Friday night ni kwagira na kindu gitagwo emergency ordination. Labete ngagorerwo mwera haria walkabout ni andu a Murima Fest because I'll be attending Murima Fest. Murima Fest ASK grounds na Nyuki. 30th of August. Yes, 30th of August. Ndike gecoga wewe torori mauma mecamanio ni njui ni mwathire mecamanio na Ben mwe mucamanio ona nie ngikoma nie kindu thaa kenda cio tukuri thaa kenda cio tuku ndokeririo ni mundu akiguthwo guoko ngeithi iraguthwo mundu araguthwo guoko ukira kurora wega ri ndarora wega ri ndiamenye gukirio ndokerio ni kesa hau jikaraga nikuo kwari mwiki ndathamire mwiki kuma cuyoka wega oigerindo moragi ate ni kiega kingiuma mwiki rekei ndimwire ni torori kiguaga thauti iyo ni ya mundu ndiramenya kigua thauti iyo ni familia ni ya Reverend the newest Reverend in town nigo cuthiriria ri kurora kindu thaa kenda cio tuko yari kesa kirora wega ngiona ni tata tata uyu wa nguo ici ici ndarokangu yo kaina mutigo kana guku ndi karora kona he mundu ramuthiika nakoro kegwa era we nyone wega ngeithire magaithagio ri ageithagio ngiyuke gucagio guoko uguo tora mundu unikite guoko ekagwo unga gogotorwo ndiamenyaga niki riu guthikangiriria ri niguo ndaiguire yari emergency ordination nona riu horo wa kumrunia ni atiganire na horo wa nguo ici na arahera no ega ngai no tuhagira meria ngai no ohanagira riu arahera muhera na hau marona atiriri nui taru arekirwo ria gibaki ekirwo ka gibaki ni hetithirio tuko iyo kamoira mugete ngai ri to mutiega cia nguga ri egukoro Rhodesia agithi gutwara horo mwega thaici ndaiguaga rirea athiete Antioch ona ngai twendaga iria nduhu ngai endaga icio nduhu congratulations ni turacokeria ngai ngatho no ruo na ndorugo kuu noguo maratheka makauga ni na ihenya ati murodinĩrĩtirio tuko niki was it an emergency na ndakimera riri ni kagwo guo nega kamwira no thaa kenda yekirwo thaa kenda exactly maroho riria matari alert matari mararahuka riu ndakigua tokiuge atia riu na ndithio tukihonokanagia noguo ndio tuneka ihonokanagia ngai gutio tungikiuga muhonokani ti mundu muhonokani ti mundu ni ngai na riu kanitha arakihingura uretwo Othniel Othniel augire Othniel turambeta gwiciria ni ritwa ria na kuria Jaruo-ini Othniel Onyango Ministries. No, tuli hau ri.